Asante sana. Umuthi ni ndrenda tugikorwo tukiigua kiugo na gacokeria Ngai ngatho muno witikirite tugikorwo tugitwarana turi hamwe mweri uyu wa gucokererio na ndiretikia gutire mundu Ngai agutiga atari na wira wa maundu mega maundu manene maria Ngai agukorwo amuhingeirie na kuhingeirie no nawe ndiretikia Ngai ota anawe ni agukuhe wira wa wega wake, wira wa utugi wake na wira wa tha ciake thiini wa ritwa ria Jesu. No muthi ndrenda tuthi na mbere tondu riria twatariria ati Ngai ni ari hinya, riria twaria uhoro wa Ngai na hinya wake wa gucokereria mundu, ni wega tuoe ndagika ciganona na tugerie gutaukwo ni Ngai arutaga atia wira wake. No turathie na mbere na kurora uria Ngai acokagiriria mundu, restoration, na tugithoma maandiko tukiona ati Ngai ari na hinya wa gucokia mundu riri-ini wa kiambiriria. Ngai ari na hinya wa kuhingia kiria giothe akwiriire. Ngai ari na hinya wa gukinyaniria ciugo ciake. Na koguo muthi ndirenda twirute maundu matiganite, maundu makonie Ngai maria mangitwikira ucamba, maria mangituumiriria na maria mangituma tuthi na mbere na kwihoka Ngai na tumwihoke ati ari na hinya wa gucokereria andu ake. Hallelujah. Na koguo rucini ruru ni ngwenda ngikorwo wina maandiko maku ikara namo, angikorwo wina karamu gaku ikara nako hau, angikorwo wina haria wandikaga niguo turike kiugo-ini tumenye Ngai uyu tuhoyaga, uyu turetikia ati ni agutucokereria, uyu turetikia ati ni agutuhingurira njira, uyu turetikia ati ni agwika maundu manene na motugi. Tumenye atiriri Ngai arutaga atia wira na ni ndretikia ati Ngai ni agwikorwo agiturathima. Koguo muthi turaria turathie na mbere na kwaria horo wa gucokererio ni Ngai, no muthi tugwikorwo tukimurika hinya wa Ngai kana kumenya Ngai muno makiria. Tondu maita maingi ni maria tumenyaga na twaragia horo wa uria Ngai angitwikira, no maita maingi ni twagaga ucamba wa gutaukirwo kana nima ini witikio witu ugakorwo nduri na hinya tondu tutire twahota kumenya Ngai wega. Maandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Danieli 11 aria muhari wa 32 ati andu aria moi Ngai wao ni kuga atiriri ati mundu no amenye Ngai, na maandiko magathie na mbere na gutwira ati andu aria moi Ngai wao ni mekaga maundu manene na mahinya. Ni kuga wona mundu amenya Ngai ni ahotaga kugia na hinya na kagia no shamba wa gwika maundu manene. Hallelujah. Na koguo muthi ni ngwenda tumurike maundu meri matatu ma Ngai maria tungiririkania niguo ona tugithie mbere ya Ngai na mahoya tugathie tukimenyaga atiriri ati titheru Ngai ari na hinya wa gwika uria atwiriire. Ngai wa mwarogocwo muno ati Ngai ari na hinya wa gwika kuringana na uria atwiriire. Hari andu aingi muno mangikwirira maundu, kuri andu aingi muno mangiuga ni ngeka ni ngakuhingiria, no warora mundu ucio na hinya wake na haria utonga wake ukinyite, no wone nima ena wendi no akorwo ndari no hoti. No ngacokeria Ngai ngatho tondu titheru Ngai ari na hinya, Ngai ari no hoti, Ngai ari na kiria giothe angibatara niguo akinyanirie kiugo giake muturire-ini waku. Ni kuga ati riria Ngai auga ati ni agugucokereria, that ni agukuruta ngathino agutware no engi, ati ni agugucokia riri-ini waku wa kiambiriria, ati ni agugucokeria indo iria ciothe iritwo ni memenyi, iritwo ni itono, indo iria ciothe utete, miaka iria utete. Ni wega guikaraga ukimenyaga atiriri Ngai uyu uraria kiugo gikiri ni Ngai muthemba uriku. Hallelujah. Na koguo muthi ndrenda tukorwo tukimurika uhoro wa hinya wa Ngai wa gucokereria, the power of God to restore, hinya wa Ngai. Koguo riria twauga Ngai ni agutucokereria tugaikaraga tukimenyaga atiriri titheru Ngai ari na hinya wa gutucokereria. Reke twambie na maandiko mari haria ibuku-ini ria Mathayo
ketwambie na maandiko marĩ harĩa ibuku-inĩ rĩa Mathayo 19 mũhari wa 26 Matthew 19 verse 26 Matthew chapter 19 verse 26 nĩ Mathayo 19 mũhari wa 26 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu akĩmarora akĩmera atĩrĩ ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ no maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ Ngai. Atĩ nake Jesu akĩmarora akĩmera atĩrĩ ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Na koguo mũtũrĩre-inĩ waku ũmũthĩ harĩ maũndũ ũrarora na harĩ maũndũ ũkoretwo wĩhokeire Ngai, na hena gĩtũmi kĩrĩa Jesu amarorire akĩrora nginya arutwo ake akĩmera na mũndũ na kũrĩ andũ maũndũ maya matingĩhotekeka. Ta rĩu rĩrĩa wera mũndũ atĩ Ngai nĩ akũmũrĩha mĩaka ĩrĩa yothe mũtete, harĩ mũndũ ndangĩhota gũgũcokeria mahinda marĩa we ũtete, no Ngai arĩ na hinya rĩa kũrĩha kĩrĩa gĩothe ũtete. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Ngai nĩ wega kũmenya na gũkũrana atĩ nĩma nĩ kũrĩ maũndũ na muonere waku matingĩhotekeka, no Ngai arĩ na hinya na arĩ na kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania nĩguo akorwo akĩhingia kũringana na kiugo gĩake. Haleluya. Ngai wa arogocwo mũno. Na koguo rĩrĩa maandĩko matwĩra atĩ maũndũ maya matingĩhoteka nĩ andũ, nĩ kũrĩ mũndũ ta mũndũ harĩ maũndũ atangĩhota. No mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ tũthomaga atĩ Ngai ombire mũndũ na mũhiano wake, no nĩ kũrĩ maũndũ matatũ marĩa tũtahanainie na Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa maũndũ gwatuĩka atĩ maũndũ maya matingĩhoteka nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tu mangĩhoteka nĩ Ngai, nĩ ũndũ harĩ maũndũ Ngai ahotaga gwĩka marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka ona thengia ya mũndũ gũkorwo ombĩtwo na mũhiano wa Ngai. Haleluya. Ngai wa arogocwo mũno. Nĩ wega mũno tukiugo kĩa mũthĩ tũgĩthikĩrĩrie wega, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga Ngai ena ũhoti wa gũkũrathima ũgetĩkia atĩ ti itherũ arĩ na hinya na arĩ na ũhoti. Tondũ nĩ tuonire wega kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ a Ngai tũtigakinye irathimo-inĩ cia Ngai nĩ kwaga gwĩtĩkia, na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga tũtigetĩkie nĩ kwaga ũmenyo mũkinyanĩru maũndũ-inĩ makoniĩ Ngai. No rĩrĩa twamenya Ngai nĩ twambagia kũmwĩtĩkia, tondũ rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩmũmenyaga, tũkamenya mũrutĩre wake wa wĩra na tũkamenya hinya wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na gũkũ rĩ kwa Muoroto FM tũrĩ kĩrĩma-inĩ na ihinda rĩa kiugo that maũndũ maya with man it is impossible, no kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Maũndũ mothe, ona ũndũ ũcio wĩhokeire Ngai, korwo nĩ kũhona, korwo nĩ favor, korwo nĩ ciana, korwo nĩ kĩhiko, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ Ngai. Na koguo ũndũ ũmwe wagĩrĩire kũmenya ũkoniĩ Ngai nĩ atĩ Ngai nĩwe kĩhoti wa mothe, atĩ gũtirĩ ũndũ mũhuro ũyũ wa riũa ũngĩrema Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩhoya ũngĩrema Ngai, gũtirĩ ũndũ atĩ we ũngĩhokera Ngai angĩgeria aremwo. Ĩhĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Na koguo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, mwĩhoke ũkĩmenyaga ũrĩ na foundation, ũrĩ na mũthingi wa atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ Ngai. Nĩguo tũrore maũndũ maya matatũ, njĩtĩkĩria tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Jeremia 32, Jeremia 32 mũhari wa 17. Ingĩra harĩa maandĩko-inĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia 32 mũhari wa 17. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, we Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, we-rĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we. Haleluya. Matathikĩrĩria maandĩko maya atĩ we Mwathani Jehova
niwe wombire iguru na thi no ndo wa hinya waku munene ona undu wa gutamburukia guoko gwaku weri gutire undu murito hariwe ni kuri maundu maturitohagira ithue turi tandu nie ndingehota kwihe favor jitikirike thi yothe no Ngai ari na hinya na ari no hoti tondu maandiko ni maratwira ouguo ombire iguru koguo warora iguru ukona hinya wa Ngai warora kiria giothe kiri thi ukona hinya wa Ngai tondu hatire undu murito hari Ngai na koguo ona tukiaria uhoro wa Ngai gutucokereria guturathima kurekereria hinya wake wega wake utugi wake tukiaria uhoro wa Ngai kihoti wa mothe no nginya weikare ukimenyaga ati gutire undu murito hari Ngai ocio wombire iguru na thi ocio wombire kiria giothe wonaga nginya hinya waku wa kuona no Ngai wombire na nikio gitumi kiria gigututeithia kumwihoka kumwitikia ona kumweterera. Bwana Yesu asifiwe sana. Na koguo hindi iria wamenya hari maundu we ungehota no hari maundu no Ngai tu ungehota undu ucio ni uguteithagia muno kumweterera na kumwihoka thiini wa ritwa ria Jesu. Na koguo na tugithi na mbere na kiugo gitu rucini ruru ni wega ukorwo uri na muthingi ati wa mbere Ngai niwe kihoti wa maundu mothe no ndu wa keri gutire undu murito hari Ngai. Ni menyaga ni tukoragwo turi na mabataro maingi no rimwe ni tuthiaga mbere ya Ngai twina nganja. Ni turona Elisha akiuga rucio mutu ugakorwo ukiuma Shekeli na ko hagakorwo na muthigari omwe rauga ona Ngai angehingura mirango na matirisha ri undu ucio wahotekeka titheru ni uraria ni urarekereria kiugo kia Ngai no ona kungithiatia undu ucio wahotekeka na koguo no nginya wa mbere witikie ati Ngai ari na hinya wa gwika uria oigite. Ngai niwe kihoti wa mothe na gutire undu murito hari Ngai. Ya githungu yugaga nothing is too hard for God. Ati gutire undu murito hari Ngai. Nocio niguo camba uria tukoragwo turi naguo hindi iria turathie mbere ya Ngai na mahoya, hindi iria turakaira Ngai, hindi iria turamuririra kumenya ati gutire undu ungimurema na gutire undu atangehota gwika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndirenda turore maundu matatu ma Ngai maria matumaga akorwo niwe kihoti wa mothe na akorwo nowe Ngai uria uri iguru wa Ngai cio ingi ciothe, akorwo nowe Ngai uria uri na hinya gukira Ngai ciothe thiini wa thi ona thiini wa kiria giothe gikoragwo kiri kuo. Undu wa mbere ni hinya wa Ngai gukorwo ari kundu guothe. Ni hinya wa Ngai gukorwo ari kundu guothe kana handu hothe. Au niho maandiko kau niho tugaga ati Jehova Ngai niwe Alpha Omega, ati niwe kiambiriria na ari kiambiriria ari kirikiro. Ngai wa mwarogoco na koguo uguo ari haha noguo ari hau uri, uguo ari hau uri noguo ari hari mundu ucio ungi. Hinya wa Ngai gukorwo ari kundu guothe thaa ciothe. Ni njui ni ui mundu no akorwo ari na hinya, ona mundu no etike gukorwo ari president, mundu no etike gukorwo ari muthamaki, no ndari na hinya wa gukorwo ari kundu guothe thaa ciothe. Ati mundu tariu ndi haha we niwe wi hau nie ndire hau, na koguo kona mundu ndari na hinya na koguo riria turetikia Ngai no nginya ukamwitikia ukimenyaga ona hau uri noho ari. Ngai tiguthi tuthiaga kumumatha, Ngai akoragwo ari hamwe na ithue. Undu wa keri ni kindu twitaga hinya wa Ngai wa kumenya maundu mothe. Hinya wa Ngai wa kumenya maundu mothe. Ati Ngai nioe rucio rwitu, Ngai nioe mothe, in fact ona nowe oe ira ritu. Na koguo Ngai angikorwo ni atoi muthenya uyu wa mothe
ndagika icio ingĩ tũrathi hwaĩ-inĩ witũ na nĩoĩ rũciũ rwitũ Ngai ũcio no tũmwĩhoke atĩ gũkorwo arĩ na hinya wa gũtwĩkĩra maũndũ marĩa tũbatarĩte. That God is omniscient. Ngai nĩoĩ maũndũ mothe. Na nĩkĩo twĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya ti Ngai tũkoragwo tũkĩhe information, ti Ngai tũkoragwo tũkĩmũhe ũhoro, nĩakoragwo oĩ ona tũtamũhoete. Na koguo Ngai arĩ na hinya wa gũtũcokereria, Ngai arĩ na hinya wa kũrestore kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo, kĩrĩa gĩothe tũtete. Nĩkĩ? Tondũ nĩoĩ maũndũ mothe, nginyagia maũndũ macio tũtoĩ, maũndũ macio marĩ hitho-inĩ, Jehova Ngai nĩamoĩ na njĩra ya mwanya mũno. Ngai ũcio oĩ rũciũ rwitũ arĩ na hinya, Ngai ũcio ũtoĩ no mũthĩ arĩ na hinya, ona Ngai ũcio ramenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete arĩ na hinya wa kũhingia na gũkinyanĩria kiugo gĩake. Hallelujah. No ũndũ wa mũico ũrĩa ngũrora nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere ndagĩka icio ingĩ nĩ kĩndũ twĩtaga omnipotent, atĩ Ngai nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Omnipotence nĩguo tugaga Ngai mwene hinya wothe, the all powerful God, Ngai mwene hinya wothe. Na koguo no nginya ũkorwo ũrĩ na mũthingi wa ũmenyo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akoragwo arĩ kũndũ guothe ndagĩka ciothe, Ngai nĩoĩ maũndũ mothe, na Ngai nĩwe mwene hinya wothe. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩkĩria Ngai hinya, na koguo Ngai niwe mwene hinya wothe, na kũhetũkĩra hinya wake niwe wombire igũrũ na thĩ, akĩũmba kĩrĩa gĩothe ithuĩ tuonaga. Hallelujah. In fact, maandĩko na nĩ twathoma nĩ maratwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Na Ngai nĩatwĩraga atĩ rĩrĩa ombire igũrũ na thĩ, arĩkia kũmba indo ciothe thikũ ithathatũ, mũthenya wa mũgwanja akĩhurũka. Nĩ wega ngũmenyithie atĩ Ngai ti gũtiga atigire kũmba. Maandĩko nĩ matwĩraga and God rested, atĩ Ngai no kũhurũka tu ahurũkire, na akĩona kĩrĩa gĩothe ombire kĩarĩ kĩega. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona hinya ũcio wa kũmba Ngai arĩ onaguo nginyagia ũmũthĩ, na ona maũndũ macio wonaga we na muonere waku ta mũndũ ta matangĩhinga, nĩ wega kwĩririkanagia atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia maũndũ mothe. Na koguo rĩrĩa twauga atĩ maũndũ maya na mũndũ matingĩhoteka, nĩ gũkorwo tũkiugaga atĩ mũndũ ndakoragwo arĩ kũndũ guothe, mũndũ ndamenyaga maũndũ mothe, na mũndũ ndakoragwo arĩ na hinya wothe. Na koguo rĩrĩa twauga maũndũ maya matingĩhoteka nĩ mũndũ, no nĩ mahotekaga kũrĩ Ngai, ũgaikaraga ũkĩmenyaga ona hĩndĩ ĩyo andũ maragũthugundĩra, hĩndĩ ĩyo andũ marakwarĩrĩria, hĩndĩ ĩyo watunyagwo, hĩndĩ ĩyo ũrarĩraga, ona ũmũthĩ ũrathikĩrĩria ũrĩ na maithori na ũritũ ngoro, Ngai no oĩ. Na tondũ nĩwe Ngai mwene hinya wothe, o ũguo noguo agũka agwĩkĩre maũndũ mega na maũndũ motugi. Koguo Ngai arĩ na hinya wa gũgũcokereria, arĩ na hinya wa gũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, tondũ nĩwe Jehova Ngai mwene hinya wothe. Atĩ ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, ũndũ ũcio wetereire Ngai eke ndũngĩhoteka nĩ mũndũ. Niĩ ndingĩhota, mũndũ ũcio ũngĩ wĩhokete ndangĩhota, no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Koguo we ũrahoya Ngai akũhonie maũndũ mothe, nginya kũhonio nĩ Ngai, ũndũ ũcio no ũhoteke. Kũrathimwo, ũndũ ũcio no ũhoteke. Kwambarario, ũndũ ũcio no ũhoteke. Kũheo ciana, ũndũ ũcio no ũhoteke. Kuona wĩra, ũndũ ũcio no ũhoteke. Na koguo ũmenyo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ ũmenyo witũ wa Ngai nĩguo twĩkĩraga mwaki wa gũthiĩ mbere ya Ngai tũkamwĩra Ngai nĩ njũĩ nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Mũrimũ ta ũyũ nĩ kĩ harĩ we? Jehova Ngai nĩ njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe. Nĩ ndĩrabangĩirwo na ndĩrabutwo wĩra. Githĩ tiwe Ngai mũcokereria? Githĩ tiwe ũrĩhaga mũndũ na kĩndũ kĩngĩ? Githĩ tiwe Ngai mũheani wa ndambo? Githĩ tiwe Ngai ũrĩa wambararagia thamaka rĩu wĩke maũndũ mangĩ, wĩke ũndũ
wotugi no ndo munene thiini wa ritwa ria Jesu. Na koguo na njikareire gite giki hindi ria ndakwira Ngai ari na hinya wa gugucokereria ni kumenya ati hinya wothe uhoti wothe uri guoko-ini gwake. Oguo ombire iguru na thi noguo akuhetukira hinya ucio agucokereria kiria giothe kiagiriire gukorwo kiri muturire-ini waku, akurathime, akwambararie, onawe weinage rwimbo ti theru Jehova Ngai niwe Ngai mwene hinya wothe. Tugicokereria no tuguthi na mbere ukuri kwa Muoroto FM na kanitha ni wa Kirimaini, na riu rikiuma ihinda ria kiugo ikereka ria mbere. Kiugo kia umuthi na Dr. Njoroge. Hallelujah. Every second count. Riri ni ihinda ria kwiyeruhia, gothi kwiyunura, githithi gukenga, gothi ukurura, kugutha smile, thina guthinekana, hunyo gutheuka, kamwiri gutendera, maisha kunyoroka, kugerera boresha maisha. Shirigisho ngiri 100 ria 50 ri tamaka marahabu ni ciaku. Thank you.